Cirithia ukui wa nduthi na kuhitana na imaramari iria ciĩhithanagia rũhonge-inĩ rũrũ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkui Joseph Njoroge augĩte atĩ thirikari nĩ ĩhotorete kũrũngĩrĩria rũhonge rũrũ rũrĩa rwandĩkĩte makĩria ma andũ mirioni 2 mawĩra. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangari Maria wa Mũigana arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akĩaria arĩ ceceni-inĩ ya Thika ya ũheani wa motungata ma mũingĩ agĩthũrima wĩyandĩkithia wa atwarithia a nduthi, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkui Joseph Njoroge nĩagathĩrĩirie wĩyandĩkithia ũyũ akiuga nĩ ũkũrehe ũthiũ mwerũ wonjoria-inĩ ũyũ. Kana nĩ mũndũ ũgũrĩte bodaboda akanengera mũndereba atwarithagie bodaboda ĩyo, nĩ hagĩrĩire hakorwo hena ũhoro wĩgiĩ bodaboda ĩyo wĩgiĩ mwene bodaboda ĩyo. Augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũkuo na mũkuani, kuona nĩ ũkũhotithia honge cia ũgitĩri kũhĩtana na mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhithania ũkuui-inĩ wa nduthi na gũtabania ciĩko cia ũmaramari. Tũngĩka ũguo rĩ, andũ arĩa marakuo nĩ bodaboda rĩ, nĩ mekũigua maiganĩire na makaigua mamenyereirwo na makaga gũkorwo mena guoya. Ta chairmen a ward, chairmen a sub county, chairmen a marima na chairmen a county, no tũrabatarĩkana ona ithuĩ gũkorwo tũkĩrora aira mararegisterwo na sector ya boda rĩ, kana nĩ ma nĩ andũ a boda boda, gũtigakorwo kana kwĩna andũ angĩ maroka o aganu makaregister na ithuĩ, na hingo ĩrĩa waganu ũgekĩka gwatuĩka no andũ a boda boda. Nao atwarithia a nduthi nĩ marakaĩra thirikari yethe njĩra cia gũtabania wandĩkithia ũyũ na ihenya, makiuga ceceni-inĩ nyingĩ cia wĩyandĩkithia nĩ kũrakorwo na mũhatĩkano. Andũ arĩa mararuta wĩra nĩ anini na tũra expect thĩinĩ wa idadi itũ ya bodaboda gũkũ Kiambu twĩ nduthi 74,000, koguo ũngĩka ithabu rĩu makĩregister mũndũ ũmwe na ndagĩka 5 nĩ ĩgũtĩkio na mĩeri 3 ĩna. Nĩ tũkũgeria mũno gũteithĩrĩria na kũgĩa na mobile station onakorwo nĩ handũ ta Kiambu nĩguo tũhote kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa wĩ haha. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi nĩ rũnyitaga itemi rĩnene harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri, kuona Akenya mirioni 2 mathũkũmaga rũhonge-inĩ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Wega mũno Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũndũ wa riboti yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ ta mau nĩwona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ kana thaa 3. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Sir Nixon bro wa Ndugire nĩ ndakuona ũranjĩra uko mitamboni sana. Mũndũ ũgwĩtwo Anointed Eunice ona geithĩka mũno wanjĩra salimia mimi leo. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Bro Favor Mkenya geithĩka na gwĩka na ũrathiĩ na mbere na kũigua wega. Right Mark geithĩka mũno, andũ aingĩ magwĩtaga Waweru bundi wa thitima na wĩ kũrĩa Gacarani kũrĩa ũranjĩra no thayũ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Weston wĩ mboga kwa wĩ kwa mboga geithĩka mũno. Charity Njeri wĩ Maua nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Paxson Chege wa Ngunya ona geithĩkĩrwo hau na Njũgũna wa Mũthiru geithĩka mũno. Hosana wa Kutus ndiagĩkuona. Mũndũ ũretwo Teacher Jenkins Mwangi wakwa Ben ona we ũrĩ o hau. Na nani Njoroge ndakuona wĩ kũrĩa Mũrera. Gĩcuru wa Raini geithĩka na Ndegwa wa Gĩtaũ ndũnanjĩra wĩ mwena ũrĩkũ. Maina wa Kayole geithĩka mũno. David Irũngũ wa Kamau no aimire kũrĩa Pretoria South Africa, angĩkorwo nĩ wakiumire tupatane. Mũndũ ũretwo Isaac Njenga geithĩka mũno. Nĩ ndona ũrĩa ũrauga. Na mũndũ ũgwĩtwo Rosie Ngash Ngash geithĩka mũno, Rosie Ngash Ngash. Saimo wa thitima Thika ona we ũrĩ o kuo na Mwangi wa Boda kũrĩa Nanyuki, asante sana. Vera Dixon geithĩka mũno na Mwasi wa Mũgĩ kũrĩa Caragita ona we ũranjĩra wĩ mitambo-inĩ. Njeri wa Uji geithĩka mũno, asante sana, ndakena nĩ gũkuona. Mark D salimika sana, ũraiga ũgeithirio MP mtarajiwa wa Roysambu. Ũranjĩra aretwo atĩa? Honforth Faith Mwaura. Haya, Philip Kamau wa Zimmerman, mũndũ ũgwĩtwo Charles Mwangi wa Gateru geithĩka mũno. Na Paul Ngugi wa Kĩbaũ-inĩ ũratũthomera ibuku rĩa Joshua kana kamũhari ibuku-inĩ rĩa Joshua, Joshua 1 kamũhari ga 9 ĩrĩa ĩratwĩra atĩrĩrĩ, githĩ ti niĩ ndagwatha atĩ ũgĩte o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũgetigĩre ona kana ũmake. Hau nĩ ibuku rĩandĩkĩtwo ibuku rĩa Joshua kamũhari ga 9. Anointed Eunice Mwangi nĩ ndakuona ũrĩa ũranjĩra, Anointed Eunice Mwangi. Hau nĩho ngũtiriha cia harĩa Facebook, nĩ ngũcoka thiĩ Facebook page ya Inooro tondũ ndĩna hena ndagĩka 2 3. Na ingĩthiĩ harĩa Kawaru nĩ ndona mũndũ ũranjĩra etagwo atĩa, Buda kana Gĩtaũ, nĩ ndona ũrĩa ũranjĩra. Buda Christopher Gĩtaũ ũranjĩra heanĩra pole kũrĩ family ya Wairimũ wa Njũgũna nĩ gũtigwo nĩ mwanake wake. Na ndĩraigua kwĩna harambĩ ya gwetha mbeca, tondũ mena bill nene mũno kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kenyatta na ĩgakorwo mweri 3 kũrĩa kwao mũciĩ Kĩbabu Gĩtuamba. Poleni sana family ĩyo ya Wairimũ wa Njũgũna nĩ ũndũ wa mũciba ũcio ũkĩmũkorete. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Hey, nĩ ũkirĩte mũno. Gregory Mũciri geithĩka. Gregory Muciri geithĩka mũno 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 mũno, ũgeithĩke o ũguo tu noguo wathoma. Nĩ ndona message yaku nĩ ndaihu mũno, ndikũhota kũmĩthoma, no geithĩka na ũngeithire mũthuri wa harĩa Gĩthũngũri ũgwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies. Salimia huyo mzee sana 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 sana. Na wona mũndũ ũgwĩtwo Stefano Mũkũrinũ, hata ye salimia sana. Facebook page ya Inoro, andũ aingĩ nĩ mandĩkĩte ndũmĩrĩri na ngũhutia andũ maigana ũna nĩgetha Kamau atũhutirie maigana tũtanathi ngathĩti-inĩ. Ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo he ngwambĩrĩria na mũndũ ũranjĩra aranjĩra etagwo Simon wa Thitima Thĩka, Mwangi wa Boda na Nyuki, Steve Muso, mũndũ ũgwĩtwo Kĩbugi wa Mĩtahato. Acio nĩ amwe arĩa mandĩkĩte harĩa Facebook page ya Inoro TV. Jimo Gatogo rĩu nĩ mwanjia kwandĩka biũ, na mũndũ ũgwĩtwo Tisa Jekis wakwa Beni, geithĩka inyuĩ mwandĩkĩte harĩa Facebook page ya Inoro. Mũndũ ũtanahota gũthoma nĩ ũndũ wa mathaa, njiguĩra oro ũguo na ũkene atĩ nĩ ndakũgeithia ici cia gĩceng'eng'a gĩceceng'a. Kamau, Oi. kĩharo nĩ gĩaku. Gĩceceng'a nĩ gĩa gũtanga. Rĩtwa rĩngĩ rĩndangaga rĩ na ti kũndanga rĩ, rĩchanganyaga rĩ, nĩ rĩu rĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangarĩ Maria wa Mũigana. Oh, ĩĩ. No ndå gwĩkĩra rĩa gũbatithio gatagatĩ. Anga nĩ ũndũ wa kwanjia na rĩtwa agoka gũbatithio no rĩega. Haya. No kaingĩ nĩ rĩnganjaga Kwĩ onarĩo. ngeithi ciauma Rũirũ, nĩ twageithio mũno kuma kũrĩa Rũirũ. Ngeithi rũcinĩ, thengio mũno nĩ Madam Alice Ng'ang'a, nĩ atũgeithia rũcinĩ na twamũkĩra ngeithi icio, asante sana. Ona no nyende kũgeithĩrio mũthuri ũgwĩtwo Simon Kĩng'ara. Ĩĩ, thengio mũno. Yes, mheshimiwa. Kwĩ ngeithi ingĩ cioima rĩrĩ, cioima o kũrĩa Nyĩrĩ. Twageithio rũcinĩ rwega nĩ ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge. Wa ngũkũ. Wa ngũkũ, na nowe no wa ngũkũ. Na no chairman. Na nĩ chairman wa kĩama gĩa TND. Yes. Mheshimiwa Thuo wa Mathenge, mũtarajiwa wa gĩtĩ kĩa governor kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyĩrĩ. No wa ngũkũ, thengio nĩ atũgeithia. Araiga no wa Ngeithi ngũkũ. icio no wa ngũkũ. Haya. Aya, no wa ngũkũ. Thuo wa Gacino Kanjuĩrĩ one nĩ atũgeithia rũcinĩ. Kĩndũ etereire nĩ kũigua magathĩti nĩgetha amenye bũrũri ũregariũra atĩa. Thuo wa Gacino aruta wĩra ũyũ tũrutaga, rĩu akoragwo akĩendia ng'ũndũ kũrĩa Naikuru na no mũteti. Wagweta Thuo wa Mathenge. Yes. Acoka gweta Thuo wa Gacino. Wa Gacino, Rĩu ona ĩĩ. hena mũthuri ũngĩ wĩtagwo Thuo Mungwana. Thuo Mungwana nĩ wamuona? Nĩ ndamuona, nĩ wa kũrĩa Kiambu. Onake arenda kũrũgama gĩtĩ gĩa Kiambu Township. Nĩ mũtarajiwa. Ĩĩ, nĩ mũtarajiwa. Ĩĩ, nĩ wega. Thuo Ũguo. Mungwana. Thuo Koguo hena Mungwana. Thuo wa Mathenge, Thuo Gacino na Thuo Mungwana. Na no kũrĩ Kamau wa Thuo. Haya. Biũ nĩ biũ. Oh, wa ĩĩ. kũrĩa Karura. Haya. Nĩ marĩtwa mau ndaigua matwarana. Thuo na he maya nĩko wetagwo Thuo no nĩ ahurũkire. Haya, kĩharo nĩ Haya. gĩaku. Twĩna ngeithi ingĩ ciauma rĩrĩ kũrĩa Mũnunga. Thiga wa Mũnunga nĩ atũgeithia na arauga niĩ nĩ mũngenagia nĩ kwĩra andũ mana gũtara andũ. Thengio mũno, my brother Thiga Asante. wa Mũnunga. Kuma Eldoret nĩ twageithio nĩ mũtarajiwa ũngĩ ũretwo Majipia. Majipia, na nĩ andũ aya nao tũkameta a kũrĩa rũgongo. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Majipia. Nĩ twageithio nĩ Hosana wa Kutus, arauga mũcakuthĩ twĩ hamwe mũno na inyuĩ. Ũcio ũngĩ nĩ Penina Mũthoni wa Ndũgamano, marĩ kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ. Inoro nĩkuo gwitũ. Agatwĩra Kamau na Njoroge mũrathimwo mũno. He mũndũ wĩtagwo Kĩng'ori, Kĩng'ori wa Mbaũ kũrĩa gĩa Kanja. Kĩng'ori wa Mbaũ anasemaje? Kĩng'ori wa Mbaũ nĩ atũgeithia rũcinĩ na agakiuga nĩ akenagio nĩ ceceni ĩno ya Inoro TV. Gĩthome twĩrĩ ũguo tũtatũ twa Sekondi gũkũ. cigana ũna, yes. Ũyũ aretwo atĩa? Joe Mundia. Joe Mundia ndagĩtũgeithia, auga nĩ twarahũkire tũmuramure magathĩti amwe. Tareke nyone mbica ĩno ĩkĩrĩte haha kĩrĩa-inĩ yake ya profile ya WhatsApp. Ndiũĩ Joe Mundia, reke ndĩmuone. Nĩ kijana. Nĩ kijana. Nĩ kijana ũrathomagĩra ũmemerekia kũrĩa NIBS. Oh. Kijana mdogo tu. Aya, na kekĩraga macici. Etagwo Joe Mundia. Ah, ĩĩ, na nĩ ararũgama. Ĩĩ, nĩ arenda kũrũgama kũu biacara Ruiru. Ĩĩ, Ruiru. Arathomagĩra NIBS. Ĩĩ. Ah, athomagĩra ũmemerekia kũrĩa kwa Madam Liz. Liz Wanyoike. Yes. Okay. Yeah. Nice. Mnafanya kazi mzuri sana hapo kwa Inoro. Asante, tumeshukuru. Na sisi hapa mwisho wa lami tunapenda Inoro. Anaitwa Mwalimu Kimani. Wako huko Narok. He athuri maranjĩria no wathiĩ kũrĩa kĩnanda-inĩ ũngeithie kũu kĩnanda-inĩ kũrĩa na athuri akũrũ mũno tũracemanirie kũrĩa Nyandũma. Kamendete Inoro. Ko nĩ ũrandũmire ngeithi na ndingĩhota kũririkana rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa rĩu mũrakĩrĩ aingĩ. Inyuothe geithĩkai. Rĩu rĩ, ngwendaga gũkwĩra atĩa? Tũikĩrie tũcoke tũmuramure ngathĩti. Nĩguo, nĩguo. Ta ũrĩa ciandĩkĩtwo ngathĩti ya The Standard na Daily Nation, kĩndũ tũtegwĩka nĩ kũtenderia, no nĩ tũkũnokoreria. Ah, okay. No gũtenderia aca. Kwanjia rĩu, ũmũthĩ ti mũico wa mweri? Ĩtũtianjia mweri wena rũciũ, kwanjia mweri wena nginya tũthurane mweri wa Kanana gũtirĩ ndeto iria itenderagio rĩu nĩ kũnokoreria tu. Eh. Tondũ ndeto ciatenderio nĩ ithũkaga. Okay. Ũhoro nĩ ũthũkaga nĩ gũtenderio. Rĩu kiugo gũtenderia nĩ tweheria, rĩu nĩ kũnokoreria. Eh. Nayo nĩ executive order. Order ya Shasema. Ya na ndĩrĩ public participation. Ehe. Aca. Mbia iria ciothe ngũhete no mwaka ũgũcokia.